tondu ndu ramenya wega haria mukinyanira thirikari ino ya Kenya Kwanza ucoke wiigua atiriri ona kira gigutuma ningi ono horo wabate muno diapers ni irabata na nwe gwitituraga nabe ukwa kuregwa micipeo niki na no amenya ire tu amaturitie mitago riu ni arenda kana na arari kwa gwika atia tu mitego yes na ndio niguo rakori warikia kaburoti haria ruiru ona gatingirite andu othe yes na KRA na ni gwetereire mundu acoke akwirage ati akuhuragire mbica kaya mukau ikeria WhatsApp pregnancy test ona kau ni kwara guikeria yes aguikeria kau na no tene kware kwaga nyamu yo ndungeinukire wathia no nginya ndagitari angiandikire report Alegu maguraga chemist magainuka nayo tena makora clinic yandikiro pregnancy test done here as you wait ni mandika gogo no riu thaici ri orocio no wathirire mundu athia akoya kanyamu chemist akainuka nako ni oe gwithima ona no uthi ugure we ndimwire ona we mwitikiria ndungigirio wagira chemist ndungigirio we abukuja teboroge kugiria kuna kitu hapa nimenunua I want to be sure safi ni mitambo ine akamemeka uka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo katatoke homoka asante sana etagwo mwenda zake Makibi James rwimbo waru rwitagwo wariwa ni tuotete I'm telling you ni mitambo ine akamemeka uka mwingi nigetwo Man Simon ni nani getwo katatoke homoka wetha kaundu riu kangicoka riu kani kipe busy ngirite oro uguo no ndiracoka muthenya wa Saturday ho ngicera kwa muthuri my friend yes na ngiona ni athiite wega ciana ciake baithe gutire mucie othe maumagarite ni maumagarite guthie kumaza na ati ni muzuri ati mukuru no muthuri urakingangana na thirikari ino yes na riu ekedwa hawo 70 70 ndakora na kaundu very interesting na ndirona wene araikara wega tukira ena kamuchuha arathondekithirie hau gake ina hau gake nyujure hau thutha na ndarathoma ngathiti nowadays atigire gake gagucuhaga aikara u by the age eka uguo kinaga nyimbo cia mau kara gacuhagio kara weikagia irio keikagio uguo gahora arajiro ndo cio nduramukendia muno ikaramuiga busy very relax any easy by the way you also need to do something or you also have to look for something to do tondu riu tanjira atiri tariu you see ona tariu ma weekend ri kwari horo wa mabiuri kari andu igana marakuhurira ni andu anini ukiari horo wa ma andu anini na no nginya weke mathabu yes urore urito wa mundu ucio aragwita tona hone kwagire na andu makoma mari oru muno ta ngari cia Vista agwitagira iri nigetha kunyua mugwanja wona thimu yake ugatigana na kamuka nginya waigoro gika mathabu nginya ta mundu wakuri hari ari ukamura ndi hana ici nongira ta kumaga no guo kuraumaga na ndirakwĩria ha muthenya ũngĩ andũ nĩ mareroranĩra na utha ici niĩ ndũkĩnjũria tha icio no nyende ũthiĩ ũkere mũkaguo ũrĩa ndatuĩkire mũkarĩ thiĩ ũkamwĩre nĩgetha nake akwĩre kũrĩ andũ atanamatigarĩte tondũ rĩu rĩ everywhere by the way rĩ tũtingĩhota gũikara ona tũraikaraga tene maũndũ nĩ macenjetie na rĩu even with the passage of this finance bill ya mwaka ũyũ things are going to be even harder ndio kuona maũndũ nĩ mekũritũha rĩu nĩ rabatara tũ maũndũ by the ona tigani ta kũrĩa rĩu mĩkebe yekire atĩrĩ tũtatũragie mĩkebe ĩrĩa yarĩ yakĩrĩa rĩ yetagwo yake mĩkebe ĩrĩa yakuaga maguta ma kũrĩa marĩa metagwo ma cowboy na githĩ kũririkana maguta marĩa metagwo ma kimbo rĩu thaa ici by the way ngĩkorwo hega mũno ũcokera ũhĩ ũrĩa warĩ waku wa tene wa gwaka ngari na thaa ici nĩ kwega no hote kũmĩkĩra nginya mota na starter tondũ nĩ ũkĩ advance maũndũ macio wangĩmoĩ is only that now you don't have a chance hatirĩ mahinda na rĩu thaa ici thirikari nĩ ĩracokia andũ nyũmba ũrĩtindaga ũgĩka atĩa
tondu riu ri miumagarire na mithiire ri riu no nginya wethe tu maundu ogo keep here and there busy kanini kega koragwo sawa yes tondu atuma mavurana thiru kuona agaikara thi hau na kindu getagwo mikuha na kuruti watuma wega wikarite hau wi busy na no nginya no weekend ithatu ukendia gitambaya kana kivurana in fact, let me tell you, it's something that I've even noticed. Yes. Nuona ono ria mithire ya uthoni irari tene. Ithire ya thie kiriduza. Uria andu marathiaga. Exactly. Ndirari na murata wakwa na ranjira the expectation bese nacio no andu ndari. Andu matina mutwara. Tondu ureka mathabu kona atiriri. Turamutwara ku. Ni tuge ni kundu gwitagwo Nyandarua. Ni Nyandarua. Ugeka mathabu ngari yaku ikunywa ki? 3,000. Ikunywa 3,000. Ukona eka kaba mundu ucio umuthukeire mite igana. 3. We ucoke umwire ni urevanga uria ugeka atia? Ugathie. Muthenya ucio ruci. Mukorano. Mukorano. Yes. Tondu riu ni ureka mathabu. Icio ni 3,000 icio ni ngari ikunywa. Na on top of that ni ngi muhete 3,000. Na guthie na gucoka ringi na kou no ringi ni ukabatara unywe ingi 3. Kana ni ukabatara ingi 5. Urabatara kindu mbeca ni urabatara. Kugeka mathabu macio ugekirira ki? Ugekirira hau tondu tariu wambe umenye ciana irorete guthie midterm. Na iticokaga itari na balance. Yes. Na no ni mwatiganitie na mwarimu ukimwira ni uka clear mbere ya midterm. Exactly. You know, as we can't pay full amount. Yes. We are not working at where do you call it? Harambee House. Is it Harambee House or there? Yes. Where the money is being printed. Yes. Yeah. You pay in installment. Yes. Wanyita. Kodu no nginya ugaikara ugikaga mathabu. Ugikaga tu mathabu. Na riu by the no ida by the. Ona ruta nginya guthondeka rumu guthondekera ciana ciaku mibira ria ya ndigi. Gutunga. Ni watu gawira ndigi. Tondu maratathi makiri kuo. No ndigi ciakiri gwetha. Manyira. Ethe ndigi cia wanyira. Marigi bara ba Nairobi. Yes. Ni gwetha. Ina makiri kiria. Uciana magago gukiria no kumona supermarket. Ona guku hardware ine kundu kuingi ni ciendagio. Ukera muri ukamurio. Ti kwega. Aca. Ukaguania kawira ungikaruta kwana thuka piu. Mundu ambagirie ugathondeka gikundo haha ugacoka ugakiria muno uyu ungi ni undu wa kiria ri wa ukosefu wa indo nyingi ri ugamba ukamwethera kindu gitagwo thogithi mugarikia maratathi thogithi-ini ukamikunja ego kamwira ucio ni mubira wa volleyball. Yes. Kauiga hau ucio ni mubira wake wa volleyball ugacoka riu ugakiuma mukambiriria kuoya maratathi maria riku ici matonekaga oro uguo tondu thirikari ni yaninire ki maratathi ma nylon ya not available riu nginya wethe tumaundu kana wikare hau mwambie kuruta salsa na mukagu na no video mugwikira hau ucio nake ndarakwariria ni tondu uria maundu nake okire athie gukwira ni kurendekana ukamwira ni tukurora mwira hurire ithe okora ithe ena mbia mune ona ithe no mundu rume agiko ni agite we areci ungikorwo rutite ku ona ithe no mwana ume uguona koguo no nginya tumaundu to ukipaga hau by the way uthie gwaku uthondekithie kamucuha ona okorwo muri giciuaga hau na ciana ni uri cieheragia wewe tokeni hapo mai hau kuma thaa ici nginya thaa 8 kuma thaa 8 nginya thaa 10 ni ukorwo ngicuha no wicirie maundu mangituma nginya ukure we hau kirete ugicuha hau no ethe ciana ciaku by the way iguikie na no hau ndurabatara ati mbeca mucuha ndurabatara ati mbeca ati urabatara mwana muhunu uthondeke mucuha urabatara mwana muhunu niguo na kuuthondeka utagire na mbia icio nyingi aikoni ukota no wikira gacumba kamwe na kangi iri wikira gacumba na hara iguru gekirwo joint urakira joint yake ndwikira mukwa ndukubatara kana guikarira ngikurengwo ni mukwa we ikira mukwa ruo kira mukwa winyitire o wira ciana ciaku igutindikage we na wanjikia mwehere hau thutha we tuweza wakuigua thibitari ni munjira mburu guo magego agutindikire acoka ikaro hau oka mugutha agwa
Tuire tumwe uko batara ta tumecuha tu kamucuha mbaithe ni gakoge kega na ke muci ni kega yes ni goikarira hau uguo ugaswingia uguo kahora ugiciragia maundu na hau no mbaithe ucoka na hau no uingagirira thimu-ini ugathii ugitheragia andu aria makuhitagiria kama delete wega aria uhuragira thimu wanyua wario ukama delete mathaa-ini macio ucio ugeka atia ukarugama tumundu twa muthemba ta ucio tondu riu where have you headed kubaya sana the source of happiness na ndui gikeno kija wa murango kirathie gikunderete na no amenya opposite ya gikeno niki ha koguo kiha kinyumba no nginya wiyethere tumaundu ungika ona kaundu ungikenia nako especially when you are in your own compound utakubatara ati to nginya ume na kuja aca tari ona ungienda kumenya wega no kuhingica thie guku mikawa-ini no wona ciana ciatwaragwo Sunday na Saturday gucwim uthii urore ni amaracwimi riu kuu mundu ukoragwo nere ya guthiuruka aranjirie munyamu mukiri ucio yake ya gucingi ino ithiurukaga uguo ri tiga riu tu twa gucigika kamwe nere ya guthiuruka uguo aranjirie he umwe aterigite gwakia tondu ungiangiona mundu umwe undu wa kunyonya thitima ndwakagiona mundu umwe ajibira andu 15 coka utare mundu na swimming mundu kwira ati gukona swimming gwake ya kurihia niguo akwiraga weekend urakora ni ciana ithano kana bandu magoka magaikara hau swimming-ini no matira swim ara ndungikora hinya wa gwika ati wacoka aririkana na waja uikara uru muno uikara uru muno ndirerire mundu ungi aranjira we ndaramaka to we ndari ngari ndamurona ndukamake ndukamake no effect cia ucio wina ngari ri we hena ikara hau henagio kiragwo atiriri ati ni itonga ireka atia irahinyiririo no ni ukamenya no ko icio itonga nicio riaga urutire mundu wira ngakuri icio rai uraigatiri rai icio atiriri ona tha ici baithe uria kuhana na mundu rathie na motaka ya barabara ri ukigwa mundu tari we kwira ati ngari ino yakwa yakirie tawa uyu wa ceki injini o last year na ne koragwo ri sawa ni njuga haria karugamira ni ngemenya uria ngeka nayo ukamuria atiri ni athimirwo ukirwo ni oxygen sensor niguo manjirire ne ndikona bara makinjira no kunywa ri nywa maguta hanini no riu kugika atia ukamuria kare ya pesa cigana manjirie ni ngiri nyange amba gutiana nayo makaniko cio ndahuta mwendi ya gicuma ndahuta irathie tiri ikorete down uguo ndirakwira nginya uko uikara rungu rwa muti wikage mbembe u wetereire andu moke meke ati magure ni uri ona mundu ahitukite hau uguo maguru uranguguragira mbembe ukamuria kawekirie atia na gakwira bawira ndariaga aria ndarutaga ri ni ekire atia ni agire that's where we are no nginya ugithe tumaundu twa guko occupy mutwe tondu riu aikorwo ni miaka iri ya thirikari ino ri na ni twetereire ngi tatu ri na githĩ ndũgũkĩona ona nyamũ ĩno ĩretwo wanjĩrire ĩtagwo kĩ ĩno arũme mathia kũbanga ũciari vasectomy one vasectomy ĩyo Jaza ndagĩtarĩ rĩu mwaka ũcio ũrathire ndaiguire arũme 400 maite thiri nĩo mekire nyamũ ĩyo rĩu no wakondeka business opportunity statistics reke rĩu ciume mwaka ũyũ nĩũkũigua ndũngĩhota kũrũra ũtarĩ safe just in case no kaigua maruta statistics no kwa nimekuruta mwaka ũyũ uigue arũme 2,800 mwaka ũyũ 47 koguo ĩyo nĩ 128% rise 236% rise arũme arĩa mathiĩte nyamũ ĩyo akira waciria ati no kũgĩe kakenge gwaku no ũrĩrĩrwo yes nginya gwaku ngara mũtumia ithe wake manitiga gwĩka ũguo kama we it's me, I know myself. Ndigwa ona arũme aingĩ magĩthiĩ matiraga atumia ao. I thought ndiũĩ ona ndiũĩ tondũ rĩa ndaiguĩte akĩaria gũkũ TV-inĩ rĩ aigĩte nĩ erire mũtumia wake agĩcoka akĩra mũtumia ũcio wake ihu romona magĩtire ndi gũkũ
Njiguaga ingĩ mauga. Ndũmona magĩthire gũkũ. Aigire nĩerire mũtumia wake. Nĩathiĩ. Nĩathiĩ. Na agĩthiĩ. Na mũtumia ũcio akĩhira mũtumia wake ũcio. Ngambũria Kenya ndũngĩtĩkia. Aigire naiguĩte nĩ mathiaga chini nĩgetha mũtumia waku ndakae gũkũria nĩkĩ gĩatũma ũdecide ũguo wĩ wiki. Atĩrĩrĩ ũngĩgĩkĩra kwĩra nyina Ngarĩ nĩ ũrathiĩ nyamũ ĩyo nĩkĩ? Vasectomy. Ũngĩga kũmwĩra nĩkĩ? To discuss nake kana nĩngũthiĩ kana ndigũthiĩ. Mũtirĩ kĩndũ mũra discuss. We nĩgũtuĩte. Ndũyũ ona ũkĩrua mũtiarĩtie. Kũrua mũthuri. Ũkũrũgamia rũciaro. Mũtia discussire. Ũkũrũgamia rũciaro. We nĩwe wakira weciria atĩrĩrĩ. As far as I'm concerned, ndikwenda mwana ũngĩ. Ndikwenda mwana ũngĩ anywhere. Nganyita. Akĩrĩ ũkũmwĩra ũngĩkĩmwandĩkĩra message. Na rĩu nĩoria ũkwaca kũhũthĩra atĩ ndũkwenda mwana ũngĩ anywhere. Karĩ kũngĩ ũratanyĩte kũgĩa. Atĩrĩrĩ. Ithe nĩguo kĩhukanio kĩrĩa gĩoka nĩ kũrĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga. Ndũrĩ waigua ũguo. Maũndũ ũngĩka tu na thiri yaku. Hatirĩ bata mwĩre. Ũgathiĩ tu wethiĩ wĩkore ndagĩtarĩ ũmwĩre twa iyo kata iyo mũcipa ya nini yangĩcoka rĩu mũthũkie mũciĩ ũkorete ningĩ mũtumia waku nĩ ũhanda. Ndirĩ ũhanda. Ndũmwĩre tere nĩgetha nake kũrĩa arorũra amenyage we ndũrĩ na ũhoti. Ndakae gũka gũthinga wahota kũnyitwo nĩ heart attack. Ũguo mũcetho akwĩrĩte guess what babe. Yes. I'm pregnant again. Matiugaga thikũ ici matiugaga ũguo. Makũrehagĩra kanyamũ kau kena tũraini twĩrĩ. Ndakwĩraga guess what surprise. Aca ona no akũigĩre hau na ihũa kanyamũ kau. Ĩrĩa ũrero wathire ũgĩkwo atĩ ũkĩrengwo ũkĩhakũrwo na kũu. Mũndũ enda ũgathiĩte ũtegũtinda ũkĩanĩrĩra. No wega kũmwĩra. Thikũ ici surprises iraima right and center. Iraima mĩena ĩna ĩrĩa yumaga huo. Maũndũ meituana. Rĩngĩ twegũkirania ndĩcirie ngiri ũguo ndĩcirie rĩ. Ĩgathiĩ kera ndagĩtarĩ. Monie maũndũ mamwe mata macio matingĩhĩtũka thĩinĩ wa mũtwe wakwa. Magũthiĩ kũrengwo. Ona gwĩciria. Ona atĩrĩrĩ. Ingĩona tha icio ha atĩ ngiri ũguo nĩ tha icio ingĩciona ha. Nĩ ndũ nĩ gũkira we ũigua atĩrĩrĩ. Ona ingĩtindĩkwo nĩ economy ĩno nginya ha. Ona rĩngĩ ndindĩka nginya ha. He ũndũ itangĩciria. Cannot. And I'm telling you nĩ ũkuona. Okorwo nĩ mekũruta statistics icio. Yes. The numbers are going to go up. Believe you me. Yes. Na ti cia andũ akũrũ. And very young guys. Yes. Andũ akana kamwe kana twĩrĩ. Acio rĩu nĩo mekũu. Yes. Nĩgetha hatikanakinya handũ atĩ no ũhĩngĩcĩke either gwaku kana kũngĩ kana nja ya gwaku atĩ no ũhĩngĩcĩke. Yes. Tondũ ndũrĩ ũramenya wega harĩa mũgũkinyanĩra thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Ũcoke wĩigue atĩrĩrĩ ona kĩrĩa gĩgũtũma ningĩ ona ũhoro wambate mũno. Diapers nĩ irambata. Na nĩwe gũgĩtitũraga nabe. Ũkwa kũrengwo mĩcipa ĩyo nĩkĩ? Na nĩwamenya irĩtu amatũrĩtie mĩtego rĩu. Nĩ arenda kana we na ararigwa gwĩka atĩa. Tũ nĩ mĩtego. Yes. Na ndio nĩguo arakorirwo warĩkia kaburoti harĩa Rũirũ. Ona gatingĩrĩte andũ othe. Yes. Na KRA nao nĩ gwetereire. Mũndũ acoke akwĩrage atĩ akũhũragĩre mbica. Kanyamũ kau. Ikeria WhatsApp. Getetwo pregnancy test. Ona kau. Nĩ kwa aragũikĩria. Yes. Agũikĩria kau. Na nĩ tene kwarĩ kwaga nyamũ ĩyo ndũngĩinũkire wathia no nginya ndagĩtarĩ angĩandĩkire riboti. Rĩu magũraga chemist makainũka nayo. Tene makora clinic yandĩkirwo pregnancy test done here as you wait. Nĩ mandĩkaga ũguo no rĩu thaa ici rĩ. Ũhoro ũcio nĩ wathirire mũndũ athiaga kuoya kanyamũ chemist. Akainũka nako. Nĩoĩ gwĩthima. Ona no ũthiĩ ũgũre we. Ndĩmwĩre. Ona we mwĩtĩkĩrie ndũngĩgirio. Waigĩra chemist ndũngĩgirio. We, hebu kuja. Te mbona ukikugiria? Kuna kitu hapa nimenunua. I want to be sure. Ndio nyonete unakoletwo. Nikana ujere surprise ni na surprises. Awikagiria na WhatsApp.
we gwaku mucii yes mwi hau na nyina ngari wakenyita thimu ndugikarite hau gati-ini akenyina ngari haria TV-ini ndi hindi arona soap opera hindi ati wi guku uguo makiria-ini WhatsApp social media urorete uguo riu wi hau te ni guthii uguo ra scroll ndukimwitaga Unyangometo ukona Unyangometo ukona image ukahingura wanyitirwo nä kä agetha hau wanyitirwo nä kä agetha hau agå thå kä rwo nä nda ndiakoragia kwani nini wereria mbea kä rä a ndä ire nini mbaya åkamwä no mbembe ya kå hä hia å rä ire nä Unyangometo å rä a gwä ka å rä a gwä ka agå ikä irie kabisa hau yes ugacokia ka emoji ugicokia ke ka emoji ndå nä andä kä te hau andä kä te ni God mazä hau kä anda rä u andä kä te ukumutumä ra ke ni God mazä ka emoji kara ga kunyitithania moko emoji kana nä kwamba gå tharia namba yake nä getha hote gwä ciria wega ona mwitete amondi weto roraria namba yake hote gwä ciria tiri by the way andu aingi mari na turitu tu na turitu twari na anake acio matiahikanirie aca yari ota kwiruta gutwarithia ndu by the way wakamwire ugurite ngari no nginya wirute gutwarithia ngari no nginya driving no nginya uthie kura kwa petans yes wangikorwo mundu areruta nawe so itenda kana rwaigua mundu akwirite ati arerutire ngari kwa petans aracoka arauma nayo kuu aca atigagirwo mundu ati ona ndiragurire ndirutaga nayo itigagirwo mundu ale nie kä rori kä rä a ndagurie no kä gä kä thiaga nakä å tirä å ndå tocio matiendagia ngari tå maendo tå wonaga rä u twana hau å guo kabereri ona rä ngä må ndå agä tuä ka atä ona nauma na kuo kana gå kå rä å cio iguaga atä anga meä taga anga anga na ndå ä rä rä thä ndå nguona they end up nowhere maita maingä ä yo ndä thiaga må no ndå ä koragwo nä må ndå rakä ruta gå twarithia ngari akamenya gå kinya kä raci na marå ri ma bara rä kumana agĩcomoka hau rĩ ti wagĩcoka rĩu gũkĩmenya ũrĩa mabĩithi mendaga okorwo nĩ mwanake nake okorwo nĩ mũirĩtu agakĩmenya arũme othe nĩ nyamũ ĩyo gawĩci wamenyagĩra nä niä ndambire kå he ngoro yakwa rä wa mbere ndieciragia no andige ona mwendete ngeninä ra atä andiga ndambire kå gä a kana ndamå nyitire na my best friend ona å rigagwo må ndå othatha kå heana wendo wake wothe å rutaga karä nji okå ya kå heana ngoro yaku yothe atä maå ndå maku mothe watigä ra må ndå na hä ndä ä yo kamå ndå nä kwä ruta kareruta gå twarithia ngari nawe we nawe renda gå kenderia ngari nawe wä hau wona må gå ri nginya gå kå Nairobi ĩguo gå thiaga biå seriously ĩguo gå thia å cokaga å tuä ka å konaga må ndå ndarakwarä ria rä u oguo communication mundu urakwandikagira SMS ithatå thimå ithano må thenya ũmwe na nä mwatindĩka nake nä athoma mĩeri 8 koguo nä amenyaga atä nä amenya nginya Thika Road rĩ å rä a ngari ĩyo yaguo gwä ka atä kå ingä ra å rä a guo gå twarithio na akamenya nginya Cocoro na ma exit ciothe harä irĩ ambagia gå korwo rakorwo no hana binjo tiä rä a ngå rå nä arerutaga ngari nayo akäambä rä ria gå gĩetha Audi automatic Audi garakoragwo no hana rori ĩrĩa ĩtagwo ndai then from there mundu ucio agacomoka nako agathiĩ na akĩrĩkia gũcomoka na gũkũ na gĩthitondi gĩtwara icemania na andũ acemania na andũ rĩ no mende gakorwo ĩ first love atĩrĩ experience ndingĩ akĩrĩ mũndũ rĩu ũramenya nĩ ũmuonetie na akamenya nĩ atĩ atoĩ rĩu nĩ atĩ atoĩ
ya gutuika mwarimu riu na ni kuri tumundu natio tuikara go tugicoka go thukuru oyo ni gundu ucio ni umakaria ni kare kiria thukuru ageke ya license no coka gokora atikathie refresher kaika ke refresher ni kaumete thukuru na gaikara meriga nona ni kwa wega muno uthiri undu gatoi riu nikiona atumia kana ahiki na mato go quantify arumeri othe ni maiguithanagiria othe ni ta maiguithanagiria yes tondu wa kuria mundu egete atia agere irio atiriri especially even this time and age yes iti time ya kunengera mundu ati ngoro yaku acha ndramenya ukagwika atia no korwo ukagugira driving experience ni wagira amenye ndiro kuona akirikia gwika atina githi ndagikura nikaigua ndakora tumayendo tuu twana kuu icagi-inĩ twa tene tuu twa ema-rĩ they basically they went nowhere. Yes, they went nowhere. Na andu anini muno mahikitie first love anini muno wachacha sana. Yes, ati uyu niwe mundu na twacemanirie nake ria mbere na niwe tuikanite nake thaici niguo reke tuge ona na thirikari ni iracangira muno ihinda riri tondu ng'aragu iria ikuo ndingihota guikare na mundu umwe. Yes, arabatara gwitia mbeca cia njuiri ukamba guthama ukamuhoria thimu ugathie hari ungi uria taretie ki ugicoka ugakora ni acotire to ni agwetia maita meri matatu ni acangira. Yes, mundu kwa mundu ni agwitia bia cia kina. Yes, ukamba kamubloka abo kamubloka ugathie hari ucio ungi wakamwira nake amenyete giki niki aragwitia ri riu egwikara hau akiuga ati niwe wari first love my foot. Yes. What are you talking about? What are you talking about? Yes, kwera ni 0.0 kindu. Yes, percentage of course ya andu aria magituika ati mundu uria mwacemanirie nake ria mbere ati no mwacokire guikarania nake kana guikania maraikania ngari yangite. Bring your experience, I show you mine. Exactly. Atigo kawate mwirute inyuĩ no ona kigo ni kiaruma. Yes, ni kiaruma. Tondu ugikira te ugi ati ni ugwetha first love ati mundu ucio ati niwe waku riu. Yes, na nduri ungi uracemania nake you are going nowhere. You are going nowhere, especially riu mahinda ma ndakura ni mahinda mahiu muno. urabatara ka experience kido. Exactly. Yes, na ndungiikara hau ati thiko ici arume cia gwitio ni mamakitie thiko ici by the maramakia muno arume ni uramwitia kindu akora na agakubloka na koleria thimu agakubloka na ndungigitia muthenya ucio mwacemania. Yes, mukorwo mukambite riu gugithianga tuhwa na andu na ma weekends here there wacoka kambiria kugia riu mabataro maku ati no batire guceto mabataro maku ati riu no kimwire riu ri next weekend ati ni urabata rugongo ndenda kwambata rugongo koguo ngugaga nari no korwo nginyongera kanyamu kanini. Yes, ayo yaga namba yaku akamikiriki hara kaiguruka haria kenda handikitwo block this corner kaija kau agaija kau oro cio gathira ukamwetha ndukamuona ringi. No, life is changing very fast. Yes, inabadilika sana. Asafi basi mitambo-ini. Asante, thank you. Yes, ukiwekwa huru basi abidi umtumikie Mwokozi wako siku zote, umtumikie mwenye ashakuweka huru yule pale. Yes, naye ni Mwenyezi Mungu. Yes, unamtumikia every other time. Yes, you are in service to God every other time. Yes, ona hĩndĩ akũhĩngĩcanĩte ano reke ngwĩre tiga ona nĩ andũ monaga maũndũ ta maya maritũ maũndũ makoragwo me mahũthũ. Ta rĩu if you just do your roles. Yes, not expecting very much. Ta rĩu gwaku nĩwe wĩna ciana na nĩwe ciana icio nĩ ciagwo nĩ kũrĩa, ciana icio nĩ ciagwo nĩ kwĩhumba, ciana icio nĩ ciagwo gũthiĩ thukuru, nĩ ciagwo gũkorwo na roof. Yes, Detiguo maundu ma mothe ni uramamenya. Kwa nini usukumwe? Yes, uririkanio kwa nini?
No, it is human nature. Kwa nini? Those are your responsibilities as a man. Yes. Unless mukorohe udoge moiguithane. Moiguithaneirie. They are your responsibilities. Na waguo gutigirira ati nweka atia? Wahigia. Ni wahigia. Let me tell you, kwe maundu mangikinya handu na waguo wiyendie. Iyo no kono hanini. Utigirire endie kara. Acha. Ciana irie. Because when wa marehire thino na wira wa gwika atia wa kumarera warikia gwika ugo gacoka karora iguru karanga inona auti undu nginyuma naguo agwika umeona nimefanya ambayo nilikuwa na stahili ndiatenda nimefanya nini nimeatenda no ni udai isiwe orenda twatwara ciana thukuru marugame hu makuhurire. It is your responsibility. They are not supposed to wait for you to clap for you. Yes. No medire. Moga makwiri atiriri. We thank you. We thank you very much. Yes. Lakini wapenda. Na nikiongea gutwara ciana thibitari, kana kumatwara thukuru. Sivyo ndio make sure. Thirikari niko ingirira hau. Yes. Kwa nini naingiria? Yes. Kwa nini naingiria? Ni sababu ni your responsibility. Exactly. Yes. Na kono wabe tokoria thirikari teneri. Yo thanagia mutumio muria oite thirikari umioria na murona atia. Thirikari angiakuria tigana ho. Akondo ndo yariirie tigana ho. Wajita. Yes. No ruthino ria ukaga heka pride kagiaga arume na especially this young generation. Yes. Ya kuonaga ati ugweka maundu macio ri. It is like it is out of the way. Yes. Nuona? Tamagi gukuhurirwo hi. Yes. Tamagi gukungwirwo. Na nikoiwa mundu akirakaiga unajua mimi hata hii mathi mimi naweza sema sitalipa nyumba. Oya kule haweke atia. Yes. Oya kule haweke atia. Na nikiona gaba the way tariu gituika ati nwatiga na nyina ngari hau ari. Ethaga intervention ya thirikari. Yes. And the government has to catch you. Todo it is your responsibility. Makinye beka 18 ri. Ona ndagitinda niraginya nawe. Asa. 18 years is okay. Yes. So neju ihure. The government stops now go tidege kugia. Nuona? Ni todo ni uigiririki waku. Gogo wathi wagurira mwana maithikiri ri. Tia witikira ati muthenya acio urugirwo stew. No moguria maithikiri no ria githeri. Yo beo. Kana urenda kuria ka drive fry gwaku. Ati reka undu renda. Heka undu renda extraordinary. Ati ni ugaririe muno. Ati ni ugaririe muno. Riu urenda kuya nyina ngari mugakome tene. Ndagora maithikiri. Ni urugurie maithikiri. No. Yes. Asa. Ahita. Maundu macio rekera ciana ciaku no maraguka ukimekira. Sasa kuna watu ambao mimi unisanga they just amaze me. Tondu riu ri ura expect ati tariu ati wona wainuka ri ure jigua guku ithomithanagio ri ati urutwo iratu uhagwo rwajita. Yes. Icio ni thenema cinema ri soka go mai ati utwarirwo babu. Yes. Ati because you are hot. Na muira kanjikite nyambe nywe gacai. Muira mai akirikite utwara mai. Kinyu gacai ni haratwara mai babu na tauro. Atiriri wakinya miaka itu ri kungiona koguo ugaga no thengio kwaga no thengio still. Sisi tunataka kumtumikia Mungu siku zetu zote. Otigethirage bica na jira abura hu ati tonda akora ati etoro ati radikinyite. Yes. Turabicanira ki ati ukiingira mutumia ndabataire gukorwo ukiingira ikorwo uma wira abataire gukorwo hau uguo gwetereire hau sitting waki ithuo na cira tutakiendete kumona muno ndekurekera mirĩngĩti-inĩ akĩriguo wega mũcemanirie kũu ategũkĩaria mũno nginya cuguri cia mũthenya ũcio nyingĩ itigũtinda athĩrire ngĩgagana ndũrĩaga irio cia hotpot ngĩmeraga atĩ anga ndĩramwĩkĩire ona mũtingiuga nĩ thengio mũtikoragwo ngatho no I just play my role. Yes. Kasoka ngera mwathani mimi nafanya ambayo uliniagiza nifanye. Yes. That's exactly what I'm doing. So nitenda vema nenda zako
magigwa ni mekujeterera hau ri nigetha akuhagi ukiingira murango. Yeah, I'm grateful. Yes. Yeah, and nitasema asante mingi sana. Yes, ngumwira ni thank you muno. No ndingimwikira ati ukorwo ati watho. Aca. Kana ngimoragia mati appreciate ka. Ati thata ici ndiraumira utuko na ndirakora metoro. Ndirenda gukora mongirite njiki ati anao. Yakara ikarita nao au. Ndikindira gwika nao. Ile ti makome. Yes. Mahota guka ukwambia gwika ati kudengeria thakame. Na maundu maria maranjira. Go and sleep. So your duties and responsibilities are your responsibility. Yes. You do them. Tia kwenda ati ngatho. Tia kwenda thank you. Kuhurirwo ruhi ni undu wa gwikora bataire gwika. Ni undu wa gwikora bataire ni gwika. Oko ni woroire mutumia ucio ni uramuhikirie ri. Maundu maria gukorwo agikirwo eta mutumia ri. Yes. Maria tugaga ati irredeemable minimum. Yes. Ithe ti mojigwa magito. Irredeemable minimum. Bare minimum. Nicio icio. We tenda hiyo. Yes. Tenda hiyo. Na maundu maingi ni maringanaga. So just look at it this way. Tare uri. No akorwo ni arenda gukindwo. Itiguo. Njuire. Kata ni kuri andu makendagwo ikenda rimwe tu njuire ya 70,000. Ina. Wanyita. Na still no akorwo ni arenda gukindwo. Wanyita. Ahoro turainita tunginyona muthoni na tuo. Tutu tigo ciana tuko turite matano. No kakwa maguta hau gatagati karaini. And she's okay. Ndo akugiriria kugucia njuire. She's okay. Noana. Yes. Iyo ndio twitaga irredeemable minimum. We akwira atiri nekera pesa ciake. Cia njuire. Wamurie te we handu ngona gukindwa na matano. Wanyita. Anegene. We urute matano weke atia? Umunengere. No akuringwo turaini. Twega. Yes. Na okay smart. Na okay smart. Kwe nguo cietagwo cia taki. Ciumaga 9,015 kwambata. No anyita. Yes. Na kwe nguo ihana o icio cia taki. Ciumaga 1,500. Ona manana. Na mwiri wake niguo kumuruta. Tigwe ataki. Na mwiri wake niguo kumuruta. Eti agiri kendo kamulekera manana. Okoya. Yes, irredeemable minimum. You are playing your part kuringana no hoti. Koguo tiende ne kuga ati gutiri no ohoti waku no wenda kumugurira ri ya kenda. No nduri no hoti. Nduri no hoti koguo kire ungihota neno ya 1,800. Na ndi wa muhumba na ndi part ya maundu maria wiritwo wike is part of your responsibility to make sure that you clothe your wife and your children. Yes. Na ni oyo hoti waku onake. Exactly. Onake gwitire ya 9,000 ni amenya nduona. Yes. No mwire atiriri na ndeguo gwikaraga akimenyaga. Nyumba icio kuo icio cia 20,000 ri. Na guku muragura ya 1,500 ri. Ona kuu gutihuranagirwo hi. No anyita. Athuri acio meragwo ni wira wao. Yes, and they don't expect much. Yes. You see? So you play your cards well. And you avoid tondu ungikorwo ta ina kiria ungikorwo wina thayo ngoro ni uhotaga gwathikira Ngai na kumutungatira wina thayo cio ri unakwanga no ta imagine tariu ati mutuike ni mukanirie na nyina ngari rucini ni undu wa nguo tha 7 ningi akuhurira akuria wonire atia mukanirira kamwira leke no ndirarora kana hari handu nguteithika handu ngwetereire tuindo nduri na thayo na ni murariti ukamuria na riu reke nguria atiriri maidia nguo no iyo agora ni ndirendaga ni tondu twina event twina Saturday na atumia na ni ndironaga tu oyo tu ya guthie ni ngagithie hana ta mutumia utari muhiku ukamwira gukiri na nguo ya 1,500 na ndronire nayo no nguo njega oko ni mundu mwikirathi kimwe ri akwira nengera icio 15 ni ona no njega no aikorwo we wahikirie ni undu wa no ukamwira mwanamke ni nguo Aise nige tuuga ti nguo le mwere wake. Mwanamke ni nguo. Oganikire mwere wake. Jita wega mwanamke ni nguo. Iwe kira ya muruto ri agirire ri. Niho eragirwo sawa. Sawa. No wikire nguo ya 15 na 20. No anyita. Yes. No makariga gwatiriri.
iyo uragurire ku ndu urakwirire ugure yo iyo ndo ciho ona thogora ucio ndungioneka handu exactly taru ndie ngihikia nyina wa bururi akireka kwe agurite ga ciringi 10 tutu andu mokaga gwika ati na gatagati ka ngwe iria ciothe kiraga ri kau kareke ngwire kanyumanagia reke ngwira ona ndathiraga muria karia ga 10 keha ruteo ekaraga ga 10 rwajita tondu riu kau ri karamutoa uria mwiri wake wagirie gwika atia kuma kaira makaskedi na mafaros na makiria ma contours na masadi dunes na apex na mountain tops wajita wazo wathio kabuguru ya ngwegera guku igira gwatino ni atakia ngeno akayumite ko ngirithano cia Thailand amituranira rugongo na yake na ukari ukona iyo mutumi no nginya ngora tuma makunia iyo mutumi no nginya ngora tuma makunia rero abako barigitwo kambuni gutuma makunia ndina muruta ona hanini na nikora igwe na goro ona kete kage gasipoko na nikamuruta wega. You see, the most unfortunate thing that riri mwiri wa mutumia ri niguo heaga nguo shape tiguo ya mutumia is the woman's body. Yes. No anyita na gwe tukua atumia mekiraga by the way onena tumatairi twa guku ukona tumatairi tu ni twaikara wega by the way tuingirite tukiumaga tumatairi tukora na ingi mekiraga ukari kuruga mutumiro nginya korwo ndawira wasaiso atuma makunia yake agitwaro kwa nguo nguo re katia ya muruta inamtoa sinaona kwa gwa is no igeririki waku ari nyina ngari utigirire ati she's close mena ciana ciake to ni murigo we iteirie atari kuringiririo tondu na mutumia ogithie gwethari ona ndo atwerire wega koragwo githaka we wika wanyita uihita-ine we wika na tungiakwirire ati tiga kuhikania tha icio ri ungiatumenire muno riu ri murigo ushajiweka mzigo kwa mgongo beba utekuigirira ari angi beba tigirira ati ciana ciaku ni iraria na ikahuna ciana ciaku ni irehumba na igathoma tigirira maundu macio ni ureka no ndugeterere ati tukuhurire ruhi aca ati tondu ciana ciaku ni urathomithia ni urariha bills gwaku thitima ni urariha mai ni urariha nyumba na ni mararia na makanywa na magakoma exactly tondu ucio niguo wira waku ni wira waku na ndugeterere uhurirwo ruhi no ngira kumenya ati to nginya uhurirwo ruhi ri no uria uhuru akwere no ko mamu ao ngina ndari ndaumire ahurire mutigaire Kenyatta ruhi ni gwika ati ni guka na nguo because it was his duty thiurie baba wanyu ndari ahurirwo ruhi it is his duty riu we uri gitindo giticana kou ati akamutinjokagiria ngatho mutiona ata kurundu njikaga nyumba eno ndatuikire ngukuma inywe no ndatuikire ng'ombe inywe ni ngukuma no kunyonga okovio wale school fees urenda warirwo etagata makindu karare red carpet atagalirwo makindu kingira nyumba red carpet ndo hile school fees okohe kindu giatigara thio njwe cuba igiri ithatu wicokerie ngatho no tueterere gucokerio wahurirwo hiku in fact ona kungitigara balance ona nikugiaga inegene ona no urio niki utahana arume ari angi ndungihota kurikia ni mbia iriku icio waremwo ni kuriha so you expect makofi unajua kuna watu ambao wamekuwa na entitlement fulani ati ni kama umeoa bibi sasa bibi anastahili kuwa kwa cheering crowd ati oko ni pesa njuiri arenda guthondekwo njuiri ndiwe kanuru na turi twa cheering crowd to tuko twikirize turinda tukinyite hau na twina tunyamu na guku moko-ini meohaga tunyamu guku mara-ini uguo tunyamu weka uguo wenda mutumia aku ari ha school fees riu ao kageka uguo akina magirira hau uguo wenda
Fanya kazi yako wewe.